Siko Kenya huyu, mnajua tulimpea nguo. Na radhiye Juja, na rahi gurahadu, are dia guo wega muno. Itaramanya kana mundu ramu iwire ile wiru. Utukomwe hale igara guo, harasinu. Siko akira kakurira rozi ni kimwa tiga wana. Urarina na nwe bishofu wanyini yawe kuhitha niyawa. Uka. Urari ga wokuruta okuruta stoko na mumenye siku siru wa mutuba tamakamwire tu uyu within the kusigana siku gapi siku mbili ni aredeti ya mutuba na ageti uyu berwegi ugona kugati ga siru siku araheriro thaisi agirorete capital ya girigana rimwe agikoro ni aredeti na ageti uyu berwegi ri ni kuwa mundu ucio twamuhete berwe imwe na nwe beru imwe tweriro irehaga giri 40 that means mwana oya rate magira stoko ya giri gana rimwe na thiku igiri andu itu tigai kuona wiro tari itheru nini ndiramenya uria ndireka angikorwo we ni uguthie nawe umenye uria ureka riu mwana oya rate magira stoko ya giri gana rimwe na already ni etiti uyu beru riu ngai nake ni akuririkana he mundu wa kugurira beru imwe ucokie weraheire riu thiharia mwisho yakunea na wagurirwo ni mundu witagwo Ken wa Imara Lands araugire kairetu kau ni aturwo muno iwe riu ningi ni wacokerio yaguo na wina mbiru ingi ya iratu waheo ni Linda's Fashion uine Wora hiru ne guo ru ne da yagi nya iratu. Ma ta wi karo guo ni gi guo ne kasa kasa ko mari wa boxa. Na ke wa boyi wa ajihia. Ni akuongerera ngiri 10 umenyore gwe kanacio. Uine. Ure tanga ne ki ni mari ora gerera. Kai uto inga ya kora gwa ri mwihokeku. Kiriro gyukaga gikara riro tuku. Na rusini wake wakwe yoko mwicho yo niyo yako unu asoka vira tamaka mwiri tuwa leruta neirie within 3 days akedi ya guona age tia stoko egi riwithi mutiona kanithoyo I am making millionaires oyo akikorwa the video ya thiko idatu ni are deti ya guona akeguru la beru ege kwe shirore etiku haa niraja kutu wadeka millionaire eni na nogo dhote kagio mothi mwana dhoko dhile vadhugu adwaya moke na yenya makabiririe wera your lives are changing as from today Penina Mudhoni member number 2297 na kama uko ikanisa na hauna membership number ni ukuri ya dhena muno sababu hapa tunasaidianga watu na kujua watu through membership numbers Penina Mudhoni ako wapi member number 2297 nebe ya wetako mudhoni ya oh dali kuo oh nebe oh ne mutumia waku ni urakugurire ndugi ne ai kwira dia eni oh eni member wetu haya Lillian Jogu member number 691 na kama ni mtu wa online Frank mnaniambia huyu ni wa online Eko Lillian ni wewe oh Gladys ai dongore ni tole diku Gladys Delini member number 205 ako huyo oh haya Josephine Wamboi member number 1432 Josephine Wamboi Beth Wangoi member number 1069 Beth Wangoi Nime, huyu kwanza ni mzuri, ni widu. Nawa ririka no. Naona gaini yako ririka no. Nawa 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 ririka no. N
tuko na member number riu niki aya mudigi ukamukenete turire na dramato tiko mu join di kurira Teresa Wanjiru member number 1078 Siko, oka, dero yo no wako. Neve, sasa. Ndi ya kuri ya gaino wako, oka. Anastasia Geshohi, member 3209. Anastasia Geshohi. Lucy Wanjiru Waroi. No adi kanoma, member 866. Oi ma, nia kuona bere. Epike ima moto arema. Mutume jenya de nekete mono. Harrison Wanjiku, member number 564. Kezia Gashoka, member 240. Jane, Madam Jane ako wapi? Where is Madam Jane? Madam Jane ginyani alethete besa siyake. Where is Madam Jane? Oka. Where alethete ginyani besa siyake? Aka ugareda koho ya niliona haya. Akue ginyani eme. Oka Madam Jane. Yake ni ile. You know, sometimes nini diga wokro tio tuwe kaga nekeke geto ge kaga duwa ya naore mutikire idhi we naore dia siyaku nugu diete wega oka wacha nuwaonyeshe mazao ya hii kazi ni mwe mutumio ure ratu ilego kwa dhene kete Ni uredia siyaku? Ngedredia. Ni kudhiyete wega? Ni kwa kato udiroka kaniza maguru. Ndiregu maga morera. Wajuda. Ginyangu gauma utuko saikumineni. Nigeza sinasara gonyoko. Gabatele ya ginyakenya taru. Gaisa gali. Sirigizata. Goka goko. Nigege soka tagu. Gaikuroka maguru. No umuzi. Ndiregaisa gali. Okay, ana mutu sate. Dio ire mutu. Todo ne ta hoti e kwe gore ra wa ko. No rire. Di no re tena ko mune ne no anyo. De na mieri keda. Itare hete nyo. Inya dira tore te de vera. Dira tore to u odage kite. No rire. Ne gena ka to du una kuri dina. Gai wito no ago sago. Una kuri mariko. Gai wito no ago sago. Ojira yode agigerera. Fata ni kuhosa gai. Oye umirelie bisofu. Gai yege tine. Na ni are kuru wangirera bara. Isi asio de hili ukaga. Netado ni uririka na gati. Kuena do ahi nyerere ku. Na kuena do mena zena mena kuhu. No asio mara kuharirera. Ni are amara hagira adasi yao. Mate kuririka na kuria do mara zena. Ona matarara ratora. Ne mazena mara mamali hisiri. Amen. Thank you.
nie ndikahuka arĩ ha nyũmba ngiri inya ena mĩeri kenda mĩeri ĩyo kenda ũtararĩhĩte nyũmba nĩwarĩhĩrwo nĩ mofa na gĩtonga rĩu wĩrutanĩrie biũ wĩra ũcio ndĩrakũigĩire ũrute rĩu biũ tondũ rĩ na thĩna rĩu ĩtiguo rĩu yũke ũmageithie ndũhiũhe ũmageithie ũke ndũteng'erera wateng'erie ũkĩgĩra mũtumba ũmageithie ta makane makũrĩhĩra nyũmba yerĩ niĩ ũmũthĩ anga twarĩkia haha no kĩrathimo ngũmũhe mũinũke sawa amen ũkĩra maitũ rĩu wĩrutanĩrie biũ wĩra ũcio ndĩrakũigĩire ũrute rĩu biũ tondũ rĩ na thĩna rĩu ĩtiguo rĩu yũke ũmageithie ndũhiũhe ũmageithie ũke ndũteng'erera wateng'erie ũkĩgĩra mũtumba ũmageithie ta makane makũrĩhĩra nyũmba yerĩ niĩ ũmũthĩ anga twarĩkia haha no kĩrathimo ngũmũhe mũinũke sawa amen ũkĩra maitũ tiũke mũndeithie wa gatiba gũkĩria mũtumia ũyũ ai ũmũthĩ cirũ nĩ wakĩona maũndũ marĩa ũrambĩrĩirie kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa marehete maithori mega nderwo ciko biti nĩ akuongerera ngiri ithano ũthiĩ wethe nyũmba handũ hegaga gũkĩra hau ũrarĩ nake cirũ auga nĩ ũrĩa aronire wĩna kĩo nĩ akuongerera mbĩrũ ĩngĩ ĩmwe ũtekũrĩha na cirũ njĩrũ nĩ mũkire na mamu wanyu kanitha na Joyan nĩ megũkuona nĩ mehe indo makuongerera ekũ mamu wa cirũ mamu wa cirũ ekũ amwaciro wa mũtuba amekaa wapi mama yake mamwaciro nĩ watũciarire kĩheo kĩa goro ngai arokũrathima kĩũndũ gĩkĩ ũrona kĩambĩtie gũkũ nĩwe na ithuĩ tũrakĩoerera nawe ũgũtonga tondũ wĩ mũgĩ ũrethondekeire kastoma ciaku tondũ aya marĩkia marĩcokaga gwaku ayayayaya mamuriria nĩ gũkwanga nĩ gũthongomanirie ũmũthĩ anga nĩ gũikarire ũrĩa tũkwendaga maitũ horera rĩu ngai nĩ akũririkana nĩakwenjerire tũke gũkũ tondũ nĩ wamũheire success ya kibia ai ngai na rĩkorwo ana thukuru ana mbia cia kũmũgũrĩra success na nĩ wamagũrĩire matho ma navale oye nyendete nginya macini ciakwa cia burana nĩ getha gathome oithakio bishop nĩ ũtumaga burana kwa ũtumaga burana nĩ atũire ndumaga burana ndĩrendia mwana wakwa athome na nĩhe nyũmba imagine ũyũ mama aratũire atumaga burana akĩendia macini ciake nĩ getha mwana athome harĩa wanduta no ngai ũngĩgũrwo macini ĩngĩ no ũtumage burana ũkĩendagia ici no ndume iyo macini ĩngĩ nani tũrĩnunuria macini ya sweta nĩ wathi nĩwe Brayo we ndũrienda kũnunua macini ya sweta ile tũrĩnunuria ule mzee ako na wheelchair wagũrire mbia cigana ngiri thate nĩ tũgũgũcokeria macini ĩyo no imagine woete macini yaku ũkendia mwana thome ngiri thate Jeff si tutafanya hiyo kitu Brayo au twagũtũmire ũrore kana hena ĩngĩ tũmũgũrĩre na mimi najua hapa hatutakosa watu wachache watamnunulia mauzi
etiguo jage ukwenda atia jage witu jage ni ahutio bas masini ni arihwo ni jage yothe bas ni uguo uhorera orera tutira kuona mamia kirira orera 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 maitu waina ina dada ni ukumuhema uthi bas na he mutumia werutira akuhema uthi ucokere ukoragwo ku ikaraga ku karahe thonguri na njuka guku tene muno omothe kinyire tha ikumi na nuthu kanitha njuka kigongona ini kuhoya rucine na nduma kai tha ikumi na nuthu no imagine muru umite githunguri na tha ikumi na nuthu auma haha kigongona ini akihoya nikio ngai akuririkana niguo nikio ngai akuririkana riu horera wigirie maithori na ucoke wira niguo korwo ni ukurira mangi urire magi keno nitiguo si tuombe keto mahoera mathi makambia wira simamisha uyu muthuri uyu onire accident ndahotaga gutambũrũkia guoko guku uguo ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩĩkĩra cinona iyo mũkono yake na monie guoko kũu guoko guku gũtitambũrũkaga ndangĩhota gũtambũrũkia guoko nĩwona vire arivunjika rĩu mũndũ ũyũ rĩ tũtangĩmwĩkĩra ũũ rĩ tũmwethere kawĩra ta gaka mũndũ ekwĩyoera indo ciake rĩu egũthiĩ aige handũ endagĩrie ho andũ taya ndeheirwo nĩ ngai tondũ ngai nĩ oĩ gũkũ nokuo mangĩteithĩkĩra rĩu mũthuri ta ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrana mũcũthĩrĩria gũtirĩ mũndũ aneciria kũmũteithia rĩu arĩikaraga thĩ andũ makeoera tũkuo warĩkia ũgathiĩ ũgakora cirũ agakwenderia mũtumbo ũngĩ na nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩĩruo ta mũndũ rũme ũngĩenda gũprovaidĩra bamĩrĩ yake no ndarĩ wale wanaume wamepitia shida hapa wanajua mũndũ ta ũyũ akera ngai niũĩ niĩ no nyende gwethera bamĩrĩ yakwa no guoko gũtingĩtambũrũka mũhoyagĩre andũ aya andũ a ngai continue praying for them na niĩ nĩ njũĩ ngai nĩ egũtũma mũgacĩre kila mtu ashike beli yake tuombe ngai tũmahoere tuelekeze mikono hapa ngina utakuwa na mafuta mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩgire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgoka ũrore andũ aku na we mũrori wa Isiraeli rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrora andũ aya ndagũthaitha mwathani andũ aya makiumagara haha magitĩrwo nĩwe caitani nĩ araturwo mũno nĩ wĩra ũyũ nĩkĩo maitũ maracinĩrwo nĩ kuoneka nĩ megũthiĩ na mbere no ndahoya ngai wa matu-inĩ we ũgiragia ũũru giria ũũru ndũgakore andũ aya na niĩ tondũ ndamarathima na ngoro yothe ndĩyendeire marothiĩ magathereme marothiĩ makone wega haha kũrĩ andũ mekũhingũra matuka haha kũrĩ andũ mekwambia mawĩra maya na mathereme mũno niĩ nĩ njũĩ gatagatĩ ka andũ aya no kandũgamĩria wĩira wa andũ moigĩte nĩ harĩ handũ ndacomorirwo ngai ndagũthaitha guoko guothe gũtonyete haha nĩgetha ngoro cia andũ aya ihutio ngai oromarathima ona njagĩ ũrĩa werutĩra kũrũgama na mũtumia ũyũ ũthĩnĩkĩte ngai thiĩ na mbere na gũtheremia na kwaramia wĩra wake tondũ wee nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa maheanaga tũrathimĩre kanitha ũyũ witũ no ũtũũrie mũno nĩgetha maũndũ ta maya mathiĩ na mbere na gwĩkĩka ũrogiria thũ cia kĩoneki gitũ gũtuona ngai ndagũthaitha moko ma andũ aya kwambĩrĩria rĩu nĩ magĩe mĩtũkĩ ya gũthũkũma na kũiga moko maya ngai wa matu-inĩ matware kũrĩa mekumĩrĩra wariĩ-inĩ nĩ kwarutwo wĩira haha ngai wa matu-inĩ atĩ rĩu nĩ kũrĩ mũtumia ona ndaroya mũtu gũkũ kanitha tondũ nĩ ahotete kwĩgũrĩra wake ngai mawĩira macio nĩmo tũkwenda makĩria ngai mawĩira macio nĩmo tũgwĩtia na ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ tha Jehova andũ aya matikanaconoke twamarekereria magathereme na makone wega
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Weka mkono hivi. Una watu raga wenda kulira guku gakwira ukiriri. Na huyu ni widu huyu. Na ni wale walianza hili kanisa. Yaradi mwira wa moko mako. Una yuda kwira gotiga gutidoke maka. Ne. Ndugu gutonga ore utodo isi wedia. Ndodeke girifote. Girifote odigu esiro. Akunegere igiri. Na otigwa na giri ikumi. Ndodeke ni igiudhiye. Tama kokeni na meri ile ukona kapita ya giri magana meri kire wo ndakuhoera nie kana we ure ndo ndungi ukona kapita ile te giri magana meri we ugutonga muno tama kai mugiru taneria ta siku siku within 3 days ni ratho de kete besa cia kugira biru ingi ni ndienda kumuona mu smart ui ni rati da okirira guku ti muthuri ni akwire agake taini riu ngai muthuri waku ni aguteithia Sasa kuna majozi tena, sawa? Udi uruta vera. Dirogu ya niyoko uruta vera. Ene. Kairitu. Ni una kahe gaku. Mudi muruta vera. Otoge no dhere me. Negu, nadu karirele igi. Miwajua mimi najua hapa washirika wangu na wajua sana. Mimi najua wale wako katika hali mbaya zaidi. Udi yodhere me. Kaini yako lirikana.